mwini etagwo Liz Gushu na rwimbo ruthaka muno mwathani na ici ngoro citu kiria irabatara makiria no kuonia Ngai wendo muingi ni tondu ni wambiria gitunio na wendo wa magegania na kugu rekeithi na mbere gukuru ikimunyotera ona makiria ona utongo uria winaguo we uhuthire na njira ya kugocithia tu Ngai ndukai kwiyana ngani tondu wa mbeca icio nyingi utongo ucio muingi uhuthire na njira itagiririe aca utongo ucio maundu macio mega winamo mahuthire na njira ya kuonia ati ni Ngai urenda tu guthina mbere kugocithia ndagika ithathatu ni ciiturukite thaa 11 cia rucini muthikiriria thiini wa tafarira ya kwigagura kiroho ni njitaga gathoni waku ni na ndiri wiki ndakorwo ngianirira muno na ni njugaga muno ni uroka na ni wega kuri Jehova ni arikia gugukinyia na Shiko riu ndiramwita Shiko ona kenia thondeka mitambo tuko live Kameme FM official page muno on Facebook na uhana atia Jesu ni mwathani. Amen. I am very blessed. De murathime. Na unaonekana. Na ndina gikeno kingi muno muthenya wa umuthi. Ndi gukorwo ati tukinyete mweri ungi. Hiya, happy new month. I think we were here 1st of May. No. 1st of May was on Friday. Oh, was on Friday. Yes. So happy new month. Happy new month. Yes, you. A new month. Na gukorwo tukiona mweri wa gatano ri. Yes. Ithi Jehova. Ni Ngai. Kuma January. Ni Ngai. Yes, ni Ngai. Koguo ri no nginya tugacokeria Ngai ngatho riri atuonia magegania make. Gukorwo twi muoyo rucini ro umuthi. Gukorwo ati nduri na ruo gathoni. Gukorwo ati wuma nyumba na wamitiga wega, urumire wakoma wega, wokira wega. Ni magegania ma Ngai. Ni kiama. Amen. Ukoro we moyo. It's a miracle. It's a miracle. Yes. It's a miracle. Wow, great. And we can't take it for granted. Yes. Wow. Ngai witoro kigosho na handu ni hamuthikiririe reke njuge muthikiririe tu muthikiririe mwega muno wa Kameme. Yes. Na ni atunagia gutire tafarira atakoragwo na bata nacio. Yes. Na gukiono na Ngai uri haria akoragwo atuigite na ni tugaga ona korona ithi tutongoragia Kameme kayu ka muingi ni njugaga ni Ngai. It's all about God. It's about God. Na ni Ngai kigihigie na hinda ria wikaribisha muthikiririe thaa 11 na dakika 8. Amen. Ni thaa 11 na dakika 8. Yes. Rucini rwa umuthi muthikiriria ndenda kwamba guthoma kiugo one scripture Psalms 35 thaburi 30 na ithano kuma muhari wa kamwe arafu nigetha njoke hoe muhari wa mbere muhari wa mbere arafu tucoke tuhoe Psalms 35. You're right. Yes, thank you. You're a good teacher. Yes, I am. Akagwa atiriri mwathani ng'ang'ana na haria marang'ang'ana nanie ruana haria mararua nanie acoka kauga oya ngo yaku na indo ciaku cia bara uke undeithie aramahanyukitie aramahanyukanitie nanie moeriti muriaku ona ithanwa ukijire atiri nigukuhonokia aria mahanyukitie mahanyukanitie nanie moeriti muriaku ona ithanwa ukijire atiri nigukuhonokia aria mendaga kunduta muoyo maroconorwo na magithio gitio aria mabangaga uria mekunjikira majike uru mekunjukirira majike uru marohundurwo na maturure marotwika ta mahuti moburitwo ni ruhuho ni uria maigatithitio ni muraika wa mwathani hindira muraika wa mwathani anyukanitie na ore njira yao irogia nduma na irotendera ni undu manjigeire mutego na makanyenjera irima niguo manyite ona itamekite uru ona atia marokorererwo ni mwanangiko materegereire maronyitwo ni mutego ucio manjigeire manangike ario. Yes. Hindi yo ngoro yakwa nigacanjamuka ni undu wa mwathani nigakena ni undu wa uria ahonoketie nigera mwathani na ngoro yakwa yothe atiri gutiri uhana tawe weri niwe umenyagirira aria matari na hinya kuma haria aria mari na hinya kumakira na ukagitira aria atheni kuma hari aria mara mahinyiriria ngoda ukinya hau nigera mwathani na ngoro yakwa yothe atiri
gutiri uhana tawe were niwe umenyagirira aria matari na hinya kuma hari aria mari na hinya kumakira na ukagitira aria atheni kuma hari aria maramahinyiriria. Jehova ntogocokeria ngatho rucine rwa umuthi ni undu wa kiugo giaku. Jehova ugo kiugo giaku giatwira ni atiri we niwe uhonokagia ciana ciaku, niwo marutaga moko-ini maria maramahinyiriria, ukahonokia theni Mwathani kumana kuria aria mahatiriirie Mwathani, aria maramanya maria Jehova, aria maramekira kieha Mwathani ngoro-ini ciao, aria Mwathani mainamite rucini rwa umuthi Jehova ri reke kiugo giaku Mwathani giki kiugo twathoma Thaburi 35 Mwathani ri Jehova Mwathani mekire hinya, reke kiugo giaku kimekire hinya ati we niwe uhonokio wao, we niwe uhonokio witu Mwathani, ati Mwathani bururi wothe Ngai ni kuri andu mararira, ni kuri andu mainamite ngoro, aciari makarira Mwathani, ciana ikarira Jehova Mwathani, ni kuri andu mari thibitari magite dawa, magite ona itanda Mwathani, magite umithio Ngai Jehova muthenya wa umuthi kiugo giki Mwathani reke kimekire hinya ati we ni uhonokio wao Mwathani ure wothe murwaru akarwara mirimo ya hakiri Jehova ni undu wa meciria maingi depression Mwathani Jehova muthenya wa umuthi reke kiugo giaku kimekire hinya ati we ni uhonokio wao, ati we ni wokumarurira, ati ni we ni we ngo yao, we ni we itimu riao Mwathani ure wothe muhinyiririe ni murimo wa cancer Jehova muthenya wa umuthi we ni we itimu Ngai, we ni we ngo yake Mwathani, we ni we muhono nuo kumahonia Ngai, we ni we kuhonio, we ni we kuriuka Mwathani Jehova muthenya wa umuthi mirimo ya mahindi Jehova, mirimo ya hakiri Mwathani, mirimo ya ngothi Mwathani, mirimo ya ona mirimo yothe Jehova muthenya wa umuthi irohoto mathiini wa ritwa ria Jesu, tondu kiugo giaku kiugaga atiriri ngire ciana ciaku ciahinyiriirio Mwathani ri watumire kiugo muthenya wa umuthi wina kiugo Jehova, wina kiugo ni ura murwaru, wina kiugo ni ura muhinyiririku, wina kiugo ni ura wina kieha Mwathani, wina kiugo na muthenya wa umuthi Jehova reke kimekire hinya tondu kiugo giaku nokio kiri muoyo, kiugo giaku nokio kiri muoyo. Your word Lord ni utheri Jehova muthenya wa umuthi haria hothe hena nduma bururi-ini witu, haria hothe hena nduma micini Mwathani reke kugie na kiugo giaku, because your word is the light unto our feet, you are the lamp unto our feet Jehova. Kiugo giaku kiugaga atiriri ria kiugo giaku giokire Mwathani ri no utheri kwageire tondu we niwe utheri, we niwe kuriuka Mwathani, we niwe kiambiriria, you are alpha, you are omega Mwathani Jehova muthenya wa umuthi reke Mwathani kiriro githire, reke kiha githire Mwathani, reke maithori Mwathani mathire, giria ciana ciaku maithori Jehova magirie Mwathani, mekire hinya Jehova nigetha motu guthi na rugendo, na riria makarugama Mwathani ni makauga atiriri if God was not on our side ni tungiagwire, ni makarugama na makauga atiriri if it were not for the Lord who was always on our side Jehova ni makauga ati ngoma ni atukiriire. No muthenya wa umuthi Mwathani kiugo giaku gikauga atiriri ngoma yoka, atiriri ihukanio cioka Mwathani ri weaga guoko gwaku na iguru na ukarugamia muthenya wa umuthi Mwathani, rugamia kieha Mwathani, rugamia maithori Jehova, rugamia nduma bururi-ini witu, rugamia mirimo Mwathani, andu aku Mwathani maihurwo ni thayo. Ni twakwambararia Jehova, twagucokeria ngatho na twakwira wi mwega Jehova, reke twarie okire utunengerete twarie kiugo ciaku Mwathani nicio tukwaria muthenya wa umuthi tondu wina kiugo urenda kwira andu aku. Tugucokeria ngatho na twakwambararia thini wa ritwa ria Jesu tuone twetikia. Amen. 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 Kwina kiha muno. I know. Yes. But gairo gitine. Yes. Tondu kiugo kirauga atiriri ikiugo thomaga ati ni ugitagira athini. Yes, true. He's no ugitagira athini, no ugitagira widows, no ugitagira ciana cia ndigwa, no maroraga. Yes, nima. Yes, no maroraga. Koguo ri ni aguturora, ni aguthi na bena gutuka wega. Amen. On Tuesday ri ni twanjire mahoya makohera bururi, gutiri undu ungi tutirahora maundu maitu, turahora bururi nigetha wagire. Na muthenya ucio ri he kairetu gokire, very young girl, gakijira ni gathikagiriria na kaumite kunene muno gayuka mahoya maya mathirari gakiuga ati ni gakurara. Yes,
kwa hall niguo ndĩrari gũkũ town. Yes. Yes. Maybe ndarĩ naguo gũthikana. No. Andu nĩ kũhinyĩrĩrĩka rĩmwe gathoni nĩ mũndũ nĩ akinyaga handũ nĩ ndĩrakinyĩra handũ ndĩrona mwana ũcio nĩ example ya ciana iria ingĩ very young. No kĩeha kĩrĩa mwana ũcio nakĩo wamũrora ũguo rĩ ũkona nĩ mũhinyĩrĩrĩku biũ. Na tĩtĩtĩ tu gũthoma thomete nĩ mũthomu. Aciari nĩ mehinyanĩrĩirie makĩendia ng'ombe na makĩendia mbũri na makĩendeke makĩmũthomithia. No gũtirĩ na wĩra. Mawĩra makaga. Yes. Rĩu mũciari na kĩeha tondũ nĩ erutire wĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũruta agĩthomithia mwana wake arĩ na mwĩhoko atĩ mwana ũyũ nĩ akona wĩra. Mwana ũcio akaga wĩra. Ngai aromateithie. Nijui, it's disappointing. It's very disappointing. Yes. Yeah. It's very disappointing. Na nikio ndĩrauga atĩrĩrĩ mathĩna marĩa twĩ namo bũrũri-inĩ ũyũ witũ gathonire na tũgũkũ it's a problem. Okay, gũkũ nĩ it's a bit extreme. No mathĩna marĩa me thĩ at this time rĩ ti mathĩna mangĩrizovwo na maũndũ physical, nĩ mathĩna ma spiritual. Yes. Maũndũ maya tũkũmathondeka maru-inĩ. Okay, na mahoya gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Okay. Yes. Ta tũrũgĩthi ibuku rĩa 1 Corinthians ona nĩ wega Jehova ndwara hau rĩ wa Korintho wa mbere rĩ verse 4 verse 18. 1 Corinthians 4:18. 4:18. Yeah, ũngĩkinya ho no ũthomere. Okay, ciugo ikuiga atĩrĩrĩ amwanyu nĩ maretia tondũ mareciria atĩ ndigũka kũmũcerera no Mwathani enda nĩ ngũka ona ihenya kũrĩ inyuĩ na nĩ ndĩkĩmenya ũrĩa hinya wa acio maretia ũigana no ti ũrĩa maroiga. Is it first? I think it's second. I think it's 2 Corinthians 4:18. Okay, sawa. Yeah, I think it's for second because it's Korintho wa pili 4:18. Yeah, 18. Mũhari ũcio wa mũico biũ. Yes, mũhari one. Yes, it is 4:18. It is 2. Yeah. Ciugo ikuiga atĩrĩrĩ tondũ ithuĩ tũticaragia indo iria cionekaga no tũcaragia iria itonekaga tondũ iria cionekaga nĩ cia ihinda inini no iria itonekaga nĩ cia gũtũra nginya tene na tene. Yes. Tondũ tũticaragia yes indo iria cionekaga. Yes. Ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ tondũ tũtũraga tutacũthagĩrĩria maũndũ marĩa monekanaga tiga marĩa matonekanaga nĩ ũndũ maũndũ marĩa monekanaga no maihinda ĩndĩ marĩa matonekanaga nĩ magũtũra tene na tene. Atĩ kĩndũ kĩrĩa ũrona na maitho gathoni-rĩ tikĩo real. Nĩ kũrĩ na power ĩngĩ nĩ kũrĩ na force ĩngĩ ĩratũma maũndũ mahappen. Kũu kĩrĩa ũrona-rĩ tikĩo real. Kĩrĩa real-rĩ nĩ kĩrĩa ũtarona. Yes. Okay. Nuona tariu ũngĩnengerwo na kĩndũ gĩothe ũngĩkorwo ũrona na maitho-rĩ let me put it this way. Okay. Anything that you can see na maitho maku ma physical maya-rĩ tiga rĩu maya ma kĩroho-rĩ kĩndũ gĩothe ũkona na maitho maku-rĩ maya ma kwĩrorera-rĩ no gĩcenjio. Yes. Taru for example rĩ haha koragwo na macini ingĩ ici gĩcenjio. Yes. Igĩũka ici. Yes. No ona reke tuge even deeper. Ndagĩtarĩ riboti ya ndagĩtarĩ ĩronekana na maitho-rĩ no tũcenjie. Yes, by the way. Wanyita? Yes. Tondũ nĩ kũrĩ na kũndũ kũngĩ tũngĩthiĩ gũtaronekana kũngĩhota gũcenjia kĩrĩa tũrona. Very true. Your bank statement mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ no ĩcenjio. Yes. No ũkorwo ndũrĩ na mbeca hau but it is subject to change. Yes. Anything ũrona na maitho physically is subject to change. No ĩcenjie. Kĩrĩa gĩtangĩcenjia nĩ kĩrĩa ũtarona. Yes. For example, yes. Maũndũ maya tũrona for example in the country. Yes. Nĩ kũrĩ na force tũtarona ithuĩ ĩratũma maũndũ ma happen marĩa tũrona. Okay. Yes. You understand? Kũrĩ na force. A spiritual force. Ĩtũmaga maũndũ ma happen. Na spiritual force ũndũ ũngĩmĩona. Oh yeah. Rĩu kĩrĩa ũrona nĩ kĩrĩa
physical rĩu kĩrĩa tũrona nĩ maithori kĩrĩa kĩrakozi maithori tũtirona nĩwanyita mĩrimũ no kĩrĩa kĩrakozi mĩrimũ rĩ tũtirona rĩu no nginya tũcoke in the spiritual nĩgetha tũthondeke maũndũ nĩgetha twanjie kuona maũndũ magĩcenjia. Okay. You understand? Yes, I do. Yes. Ati kĩrĩa tũrona na maithori tikio real. Yes. Kĩrĩa tũtarona nĩkĩo real. Kĩrĩa tũtarona rĩ na maitho ma physical rĩ maitho maya ma kĩmwĩrĩ rĩ tikio real. Kĩrĩa real nĩ kĩrĩa tũtarona. Tũgĩ nĩ gũcoka na thutha tũturie maru tũingĩre in the spirit tũcenjie maũndũ nĩgetha marĩa tũrona rĩ macenjie magirire magacĩre. Yes. You understand? Yes, now I understand. Yes. What you see with your physical eyes is not the truth. Yes. Maũndũ marĩa negative maronekana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Yes. It is not. It's still permanent. Timo permanent. Timo permanent. Wow. Na nĩ njukaga kaingĩ gauga atĩrĩrĩ. Tũngĩa kũhoera atongoria. Na tũmahoere tũtarĩ na bitterness. I know it is hard. Na nĩ njũĩ it is very difficult. Tũraiturũra na marũrũ. Waiturũra na marũrũ gathoni-rĩ ndũgũhota gũcenjia situation. Ndũgũhota gũcenjia. Tondũ mũrakaru. Tondũ thire mbere ya Ngai wĩna bias. Na mang'ũrĩ. Yes, wĩna mang'ũrĩ. Uthire gũtetia Ngai. Oh God. Uthire na mang'ũrĩ. Ndũnathiĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ Jehova niĩ ndoka nĩgetha tũrĩkanĩre nawe. Tondũ Ngai yugaga atĩ ũka tũrĩkanĩre nawe. Wathi wĩ mũrakaru. Come let's reason. Wathi wĩ mũrakaru wathi kũ reason nake. Wathi kũmũtetia. Etiguo. Madathi kũmũnegenera. Wathi kũmũnegenera. Ugathiĩ first ukamba ũkarĩra. Let me even give you an example. Ũikũ na ciana igĩrĩ gathoni-rĩ. Ũmuokaga gakwĩra mam. Thank you. Mom, umekuja. I'm so happy to see you, mom. I'm so happy. Aga mwana ucio. Ugiago. Kati dagi oro nei heige. Ni mwana uri ko ogigwa. Acha mwana ngoro yakwa. Gaturi wahimbiria na gikeno kingi. Akihega nginya kiss and all that. Exactly. Mwana ucio ri ni akuhe kiss. Akwira mom, imagine kesho tunaenda school trip. Na hiyo school trip imagine tunaenda turetio shiringi 2,000 kana ona 500. Mam nini no nyende guthie. Tundu kundu ndidathi. No ngene muno mami. Mutumia ucio kana muthuri ucio aguthie carie mbeca icio. Niguo? Yes, ekwihangia muno. Muno. Do you know God is a father? Yes, he is. Do you know God is a father? He is our father. Ugethi atembere ya your father. Ona doraria ni urakarire na ke. Yes, you need to go before him. Umwire Jehova, nigenetio niwe. Nikujiga muoyo. Nikujiga tari uthaishi mwathani-rĩ ndiri mũrwaru handu. I am so grateful. Genetio muno niwe. Ni nyonete magegania maku. Ni nyonete ciama ciaku. Ni nyonire urorekire gathoni. Ni uraheire gathoni ngari. Mwathani ni njui tondu gathoni areherire raini niyo ya ngari-rĩ. I know I am next. Raini ni ya thonga. Jehova ona ni ningira kiama. Jehova ona ni njikira wega. Mwathani bũrũri ũyũ witũ-rĩ twire niki kirathi na mbere nigetha tumenye ũrĩa tukuhoya. Tukuguthaithia ati Mwathani tuhingũre maitho nigetha tuone nĩ ha maũndũ mahitanĩire. Nĩ akwaga gũcokia. Do you know angels ma-attractagwo nĩ worship? Yes. Worship. When you begin to worship, Lord, I bless you. Jehova nĩ ndagũcokeria. Reke ngwambararie. Araika matu-inĩ nĩ marakũgoca Mwathani. Ona ni reke gũgoce. Tondũ twĩragwo atĩ let it be here on earth as it is in heaven. Araika nĩ kũrĩra mararĩra thaa ici. If it is supposed to be here on earth as it is in heaven, what is happening in heaven? Twĩragwo atĩa? Makomaga thĩ, makamũgoca watheru, makauga holy, holy, holy. Holy are you, Lord God Almighty. Blessed and honor and glory and power be unto the Lamb of the Lord. Oh, the one who sits at the right hand of the Father. Be blessings, be glory, be power, be honor. Makamugosha, makainamirira. The elders 24 are metagote athuri 24 magakoma thĩ makaruta crown makaiga thĩ makamugosha makamwambararia. Uguo niguo kũrahapeni igũrũ.
let it be here on earth as it is in heaven. Ndirakira riu tondu uria kurathina nona ni tofauti nikio maundu maga gucenjia tondu kiria turona ri togio ni gucenjia nanyita uria araika mareka ri nigu togio ni gwika tukamugosha presence ya Ngai na yegoka na presence ya Ngai yoka ri answers igoka. Wow. Because what attracts angels ni worship. Amen. Ni worship. It's not about noise. No. Tugathi mbere ya Ngai na kurira na kumutetia worship. Araika nake Ngai akauga atiriri wow. Uria manya bararitie uria manenehetie tathii muthikiririe niki marenda. Yes. Ingĩkorwo na ihinda ta rĩu njuge nĩ ndamwambararia nĩ ndamũthathaiya nĩ ndamũgoca ndeka macio mothe. Yes. And then thereafter nyambĩrĩrie kũrĩra kũitũrũna, then what happened? It's still okay, but I'm saying problem ĩrĩa twĩnayo gathoni thaa ici rĩ nĩ njũĩ nĩ nditũ mĩrigo nĩ mĩritũ. I am still saying there is a protocol na process to approach the presence of God. Mathina maitu no turi munengera. Okay. Yes. No ni kuri nake protocol. All right. Yes. Edia kwira kana kaugoka gakenete kamwira mam dad you're the best. Imagine dad guku magutire, there's no other dad like you. You are the best. Na nigwirete muno daddy. Na wanajikira maundu mega. Na daddy tamaka ni dronire. You're a very good father. Na rude ne turathie ki? Ne turathie trip. Turathie trip. Kana kugure ni gathondekire atmosphere ya miracles. There is no way muthuri ucio na kodari na ciringisho ndaguthi gucaria. Ndagukombona no akabafurize. Yes. Na tigire mwana mweteketi uguo. Mwana weteketi thi uguo. Daddy daddy you're the best. Yes. Wow. Na nijue daddy ni ogeragia. Na nijue daddy the dad gutiro atagwekera mwana ucio. Kugo turore approach itu. Our approach even to God. Na ni kuritu. Oh God. Maundu ni maritu. Muno. Maundu ni maritu. No reke ngure gathoni. Ona wathi kurira mbere ya Ngai. Rira aburire ni kumugoca no ri ari mwega. Abo mwiri atiriri Jehova. Muthenya wo muthiri ni mweri mugwanja. Yes, it is. Ni mweri wa gatano. Mwathani ni ciama. Ni kiama uningire nigetha ngoro ndi muoyo. Ni kiama uningire nigetha ngoro ndi haha. Ni ndire murwaru. Mwaka uyu wothe ndidakoma thibitari. Mwaka uyu wothe gutire mwana wako komete thibitari. Mwaka uyu wothe ciana ciakwa ni koretwo cukuru. Tutire twararira. Mwathani rucini twokira ni tunyuaga kindu. Ni tuonaga gia kuria Mwathani. Ni utuheaga gia kuria. Ni utuheaga hinya. Ni utuhete uhoti. Ni turokaga wira. Kambuni no Mwathani ri bado no irathi na mbere na guturiha. Iri oho. Yes, true. Na ni hinya waku. Already araika maikarite wow. Ucio niwe kugoca Ngai. Hallelujah. Yes. Anything else you ask for, it will definitely happen. Todo araika already ni mokire. Todo ma attractiro ni worship. Kira ki attractaga araika is worship. Yes. Okay. Na ugaga ate, if I be lifted up, I will draw men to myself. Nyabarariai. Yes. Maumage negoruta. Great. Yes. Furorire. Ni ukinyete handu na ni tura understand it's painful. No reke tunyitane. Twabe tugoce Ngai. Todo where will our help come from? Our help comes from above. From the Lord. Yes. The maker of heaven and earth. Kuno kotethio witori uka. It is true. Yes. Kuguri. Reke tumugoce. Reke tumwambararie. Reke tuthondeke maundu maria mataronekana nigetha maria makuonekana ri makoro maria maundu maria tuthondekete. Tareke tuthibukuria Genesis. I don't know why the Lord is telling me to go there. Muthikiriria ina nuthu thaa 11 cia rucini. Yes, rucini. Genesis chapter 1. Kiambiriria chapter 1. Is it verse 16 riria Ngai obaga mundu. No, 27. Okay. Verse 27. Tari hau. Shugo ikuga atiriri. Koguo Ngai agikiumba andu mahana take. Akiumba andu mahana take. Akiumba andu mahana take. Na nio arafu amombire mari mundu murume na mundu wanja. Yes. Genesis 1 verse 27. Ngai agigituma kugie na andu matarie take. Tathi Genesis chapter 2 verse 7.
Okay, verse 7. Ciugo ikuiga atiriri. Nake Mwathani Ngai akĩoya tĩĩri kuma thĩ, akĩũmba mũndũ na tĩĩri ũcio. Na githĩ mũndũ ndombirwo haha. Thina mbere. Reke twambe tucoke chapter 1 verse 27. Yeah. Ngai akĩũmba. Agĩkĩũmba andũ mahana take. Andũ mahana take. Ĩtiguo? Nĩomba andũ. Hĩndĩ ĩyo. No Genesis chapter 2 verse 7 rĩ. Tacokera. Nake Jehova Ngai akĩũmba mũndũ na rũkũngũ. Nĩigua? Haha rĩ ambire akĩũmba mũndũ. No akĩũmba andũ mahana take we mwenyewe. No haha rauga atĩrĩrĩ, nake Jehova Ngai akĩũmba mũndũ na rũkũngũ rwa thĩ. Agĩcoka akĩmaheherera mĩhũmũ ya muoyo na marima ma iniũrũ, nake mũndũ ũcio agĩtuĩka mũndũ wĩ muoyo. No ici andũ mombirwo maita merĩ. Ĩtiguo mahana ta mombirwo maita merĩ. But allow me to explain. Matiguo ngũhunjagia mũthenya wa mũthĩ, but niĩ nyendete ya Roho aratũteithia. Mũndũ ũyũ rĩ, wa mbere rĩ, Ngai akoragwo na reke tuge tungiuga atĩa na dimensions igĩrĩ. Nĩ kũrĩ dimensions ya gũ-create na nĩ kũrĩ dimension ya kĩndũ kĩu kuonekana. Yes. Haha rĩa mbere rĩ nĩ creation. Agĩ-create mũndũ ũhana take. Auma hau rĩ, athire thĩ tĩri-inĩ. Tũtiona haha amũmbĩire kuma kũ, akĩũmba mũndũ na rũkũngũ. Koguo athire tĩri-inĩ, akĩra rũkũngũ atĩrĩrĩ, kĩrĩa ndĩrombire rĩ, nengera. Yes. Reke kĩ-manifest. Yes. Kuonania atĩrĩrĩ Gathoni, kĩrĩa kĩ ngoro yaku rĩ, kĩrĩa ũhandĩte ngoro-inĩ yaku rĩ, nĩkĩo gĩkuonekana. Nwanyita? Wahanda bitterness, kĩrĩa gĩkuonekana nĩkĩ. Kũu Ngai akĩrĩtire mũndũ, agĩcoka akĩaria na ground, akĩra ground atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrakĩrĩtire mũndũ ĩ, ground eha mũndũ ũcio. Yes. You understand? All right. Koguo harĩa mbere rĩu nĩ creation, na rĩu haha nĩ harĩa ekire in the secret. Kwa mũndũ ũcio ndonekanĩte. Mũndũ wa Genesis chapter 1 verse 27 ti muonekanu, nĩ created. No ndonekanĩte. Nanyita? Yes. No mũndũ wa Genesis ũyũ rĩu nĩgetha athire kwĩ ground, akĩra ground atĩrĩrĩ, tondũ ndĩrathondekire mũndũ rĩ, now produce him. Rĩu mũrehe? Yes. Manifest, ground manifest. Na rĩu rĩ ũngĩthiĩ ibuku rĩa Mark, ibuku rĩa Mark riugaga atĩrĩrĩ, atĩ ground rĩ nĩ ngoro yaku. Kuonania atĩrĩrĩ, kĩrĩa wahanda ngoro-inĩ yaku rĩ, nĩkĩo Ngai onanagia. Rĩu kĩrĩa tũhandĩte bũrũri-inĩ witũ rĩ, nĩ twahandire seeds cia tribalism. Nĩcio cironekana. Nĩ twahandire seeds cia gũtũra tũrumaga atongoria. Nĩcio cireonekania. Nĩ twahandire seeds, nĩ kũrĩ seeds nginya twahandire kũrĩ ciana. Rũmena. Gũtinda tũkĩnegena, tũtirahoera atongoria, no twera andũ mahoere makauga ndikũhoya. Reke ngĩkwĩre, rĩrĩa ũkarũgama na uge na kanua gaku, tondũ kanua gaku rũrĩmĩ nĩ rũrĩ power. Nĩ powerful mũno. Uge ndikũhoya rĩ, Ngai nĩ aiguaga, na record ĩyo kaiguo, koguo onawe mwenyewe rĩrĩa ũkahoya rĩ, wakiugire ndikũhoya. Yes. Una expect maũndũ mamwe mahappen marĩa mangĩ matakũhappen. Mwanyita, nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, coka in the realm kũrĩa maũndũ mataronekana, tũthondeke maũndũ. Yes. Nĩgetha kĩrĩa gĩkũ manifest rĩ, gĩkorwo arĩkĩo kĩrĩa tũhandĩte. Yes. Tondũ na ũngĩthiĩ ũhande mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, mũndũ no ecirie gũtirĩ kĩndũ kĩhande. Nĩguo? Yes. Gwĩcirie gũtirĩ kĩndũ kĩhande. No ground iyo tondũ nĩ wahandire rĩ, no ĩkamera. After some time nĩguo bĩkuona tũindo tũrakunũka ũguo. Ĩtiguo? Twakunũka. Nĩkĩ twahandire 2022? Nĩkĩ twahandire 2022? Ndagerire kwĩra andũ, ngamathaitha ngamera tigai kũruma the previous president. Mũtongoria ũcio tigai kũmũruma, tũkĩhanda. Kĩrĩa gĩothe twahandire nĩkĩo tũrona thaici. Nĩkĩo kĩra manifest. Nĩ ndakuonia. Ngai augire reke kũgĩe na mũndũ, no mũndũ ũcio ndamanifestire. Nginya rĩrĩa acokire agĩthiĩ kwĩ ground, akĩra ground. Reke akĩmĩarĩria na ground nĩ ngoro ya mũndũ. Nyanyita? Parable ĩrĩa ya the sower. Mũhuri wa mbegũ. Athire akĩhura mbegũ, imwe ikĩrĩo nĩ nyoni, rĩngĩ gĩgate, rĩngĩ gĩkinyangwo, rĩngĩ. Rĩu Jesũ athiĩ na hau kĩanda kauga atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio nĩ ngoro.
Kiria tuhandire ngoro-ini citu bitterness tukahanda anger tukahanda maundu matari mega nikio kironekana thaa ici riu no tucokire tuhande kindu kingi na tukuhanda na mahoya yes problem iri bururi uyu ri ni problem cia mahoya yes gutiri undu tungicenjia tondu kumunya seeds icio ri ni tuhandira tuno twitu gucimunya nigetha tuhande ingi it is work of prayer. Praying hatari itheru by the way. Hatari itheru. Yes. Na gutiri revival yonekana thiini wa thi. Itakuitwo ni mahoya. Prayer is a vehicle that carries revival. Yes. Prayer. Yes. Praying without ceasing. Jesu tuigwire. Yes. Na reke ngure gathoni ngoma ndamakagio ati ni muracemania kanitha na mugeka maundu maingi. Kiu tigio gimumakagia. Ngoma amakagio ni andu ria manyitana kuhoya. Ambaga kainaina. Ndendaga mahoya. Nikio na weta andu mahoya ri ti angi mokaga. Yes. No era andu moke maine. Makuhura kuo. Tondu maina ni magukena. Macoke mainuke mathi macoke. No gutiri kindu mwacenjia. The kingdom of darkness demakagio ni rwimbo no at all ngoma ainainagio ni mahoya tondu ni aramenya haha ri kiria mukihande kiria murahanda ri no kiriumira yes na dareda uguo my goodness arenda muture hau muthiururukanaga uguo muthiururukanaga mugate miaka mugate mieri mugate ki tariu ihinda riri ri kiria turenda kuona 2027 no nginya tuhande thaa ici ebu msikilizaji tupande kiria turenda kuona 2027 kiria urenda kuona mucio waku ri handa thaa ici na reke ngwire something a concept that is very deep ni ati kiria wahanda tariu ingithi mugunda muthenya wa muthe gathoni ri thie hande mbembe ri 620 I think 625 dimenyaga seeds icio citagwa atari uthi uhande 625 no hande wega uharirie mugunda wikire mai wikire fertilizer uhande weti woka determine harvest igakorwo igana atia yoka atigu it's about God itigu yes itigu it's true at wahada as long as conditions you the new arumirira ri yes tiwo determinaga harvest igakorwo igana atia ni mwathani yes leke ngwire riria wahanda oru tiwo ko determine harvest igakorwo ihana atia ni ngai no hade uru eni okugetha na harvest tiwe ukudetermine yes tiwe ukudetermine yeah hari mundu determinaga harvest yaku ikorwo igana atia wahanda wega ngai akadetermine harvest ya mundu wahanda wega igana atia wahanda uru ngai akadetermine harvest ya mundu igokorwo igana atia God determines the harvest tiwe tikio giaku no ni kiria wahanda muthenya wa muthi wahanda fitina ndirakwira ngai akadetermine uka harvest fitina igana atia yes let's begin nikiwonaga nginya kuheana utinde gukinegena ndikuheana umuhunjia ni araria ngai ni determinaga harvest yaku igana atia ira waheanire yeah ti mundu ucio it is God ni ngai at the end of the day let's go to Psalms 106 na ni ukujira kanio a break ukujira hari ukwenda guthira break ona gutuika itigiti dakika nini cihande thinashara I know dakika ta 20 ni citigarite cihande thinashara muthikiriria ni tuguthi break uro kahinda gatari kuraiho tuigire ku Psalms 106 verse 38 na shirwa kubwa seeds taking notes ni gwajira take notes I like kubwa seeds na yes shiro na netugoka Naivasha tutakuja huko tuombe tukunure ithima cia kuhoya tondu andu ni makwenda machangamshwo nigetha tuhoye Thaburi 106 verse 38 ukifika hapo utaniambia 106:38 ya kuma verse 38 ikiguthomera njuge ciugo cirigatiriri magigeita thakame itari na mahitia ya ariu na ari ao o aria maruta ariu na ari ao ni thakame ya ciana tathina mbere o aria marutaga mari magongona kuri mihianano ya Kanani naguo bururi ugithahio ni thakame yes madagweta ciugo ici ndirikana mutungatiri rororagirwo tafoga PCA guku ni gwitangitwo thakame muno ngai ni gwitangitwo thakame muno magigita thakame yes iria itehitie
ya ariũ na arĩ ao. Ririkana Gen Z. Yes, I remember. Thakame ya Gen Z. I remember. Ria itikire. Ririkana Boniface. Urahuragirwo streets -inĩ. Oh, yes. Ririkana masks. Yes. Oh. Ririkana. Yes. Thakame ya itu ri. Kauga atiriri. Bũrũri ũgĩkĩgwata kĩ? Gĩko nĩ gũitwo thakame. Translation yako rauga atiriri. Bũrũri ũgĩkĩgwata gĩko nĩ gũitwo thakame. Yes. Ũguo nĩguo methũkirie na ciĩko icio ciao. Thakame ĩyo gathoni-rĩ tutiramiona thaa ici no nĩ turona effect. Nĩguo nĩ turona effect. Yes. Nĩ turona effect. Kũrĩa turera andũ ũkĩrai-rĩ tunyitane tũhoe-rĩ nĩgetha bũrũri ũgĩkĩgwata gĩko nĩ gũitwo thakame. Nĩgetha kĩrĩa turenda kuona-rĩ next year-rĩ 2027-rĩ gĩkorwo arĩ kĩndũ already nĩtwĩkĩte atĩa. We are working now. Tũtikagũkauga atĩrĩrĩ woi nĩ kũgĩire na ngũĩ anga kĩkĩ reke tũhoe thaa ici. Mũhĩndĩ ũndũ ũngĩhota kũhoya. Ta rĩu rĩrĩa mũndũ wothe wĩ mũrwaru mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ mũndũ ũcio ndangĩhota kwĩhoera. Yes. No nĩ kũrĩ mahoya magũtindĩkaga atĩ rĩrĩa wakinya hatĩka-inĩ-rĩ Ngai akaririkana. Mahoya maku no magũkue mĩaka na mĩaka na mĩaka na makue ciana ciaku mĩaka mĩingĩ mahoya marĩa wahoire. Tondũ rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ-rĩ ndũngĩhota kũhoya. Rĩrĩa ũrateng'era-rĩ ndũngĩhota kũhoya. Ta rĩu tũngĩgĩtuĩka Kenya nĩ kwagĩa haro-rĩ na nĩtũgũtitika mĩrigo itũ nĩ kũra tũrora-rĩ nĩ ũkũhota kũhoya. Ndũngĩhota ona nĩ ũkũremwo tondũ ũreciria atĩrĩrĩ ngũthara kĩ nĩ kũ ngũthiĩ. Koguo nĩkĩ tũhoe thaa ici nĩgetha when that time comes tugakorwo tũrĩ ready. Yes. Twĩna mahoya magũtũteithia magũtũkua na gũtigakinya ũguo. No twaga twakira-rĩ tũgereke tukire-rĩ tweterere-rĩ niĩ ndikũhoya-rĩ ũũ nĩ atũnogetie-rĩ twĩna mathĩna-rĩ anga mbeca nĩ ciĩtwo na nĩma na nĩ kĩeha but oya ikinya. Ngai nĩ akenagio nĩ andũ arĩa mahoyaga. Mũndũ ũyũ wetagwo the same scripture Psalms 106 Psalms 106 tathi hau na mbere Jogwa trench coats nĩ ndakuona thengiũ. Tuma verse 29 reke tucoke verse 20 26 yes it is no verse 30 verse 30 hĩndĩ ĩyo kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno bũrũri ũcio-rĩ ibuku rĩngĩ rĩkauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo-rĩ gũkĩrũgama Finehasi ebu read it ino yako is a bit difficult. No rĩrĩ Finehasi akĩrũgama na igũrũ akĩherithia arĩa marĩ na mahĩtia naguo mũthiro ũgĩthira. Yes. Mũthiro ũgĩthira thutha wake kũherithia arĩa marĩ na mahĩtia. Yes. Arĩa marĩ na mahĩtia-rĩ Finehasi akĩrũgama akĩmaherithia naguo mũthiro ũgĩthira. Arabu ikauga atĩ ũndũ ũcio ũtũraga ũthingu wa mũndũ ũcio wetagwo Finehasi-rĩ ũguo ekire-rĩ ũtũraga ũririkanagwo. Ngatho ĩyo ĩtuĩke yake njiarwa na njiarwa okinya tene na tene. Ũndũ ũcio ekire-rĩ ũthingu ũcio ekire-rĩ nĩ kũherithia arĩa mekĩte mahĩtia-rĩ. Ngai akauga atĩrĩrĩ ũndũ ũcio ngatho ĩyo agĩtuĩka akĩheo agĩcokerio ngatho nĩ Ngai na ngatho icio-rĩ igĩtuĩka ciake njiarwa na njiarwa okinya tene na tene. Mũndũ ũcio-rĩ arũgamire ta intercessor. Wow. Naigua? Finehasi bũrũri nĩ mũthahie nĩ ũndũ wa gũitanga thakame ya ciana ciao bũrũri ũgathũka. Mũndũ ũmwe gwĩtagwo Finehasi akĩrũgama arũgama maherithia-rĩ mũthiro ũgĩthira. No igua mathĩna magĩthira. Mathĩna macio mathira-rĩ mũndũ ũcio nĩ acokirio Ngai nĩ ngatho na Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ tiwe wiki njiarwa cia njiarwa ciaku cia ciana ciaku up to 1000 generation. Gathoni no tũhoere bũrũri mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai ahonokie ciana citũ. Ngai ahonokie ciana ciaku up to 1000 generation. Ngai akarũgama uge atĩrĩrĩ nĩ ndonire mũndũ ũmwe mũthingu mũtumia ũmwe mũthingu warũgamire bũrũri-inĩ wa Kenya rĩrĩa thakame yaitangĩtwo thakame ya ciana bũrũri ũgathaha gũkagĩa na maũndũ maingĩ na mũtumia ũcio nĩ arũgamire-rĩ ciana ciake na njiarwa na njiarwa na njiarwa
ngutura ndimarorete ndu wa giko kia mundu umwe riu ria urera andu mahoere ti ruto turahoera ti atongoria turahoera we onawe ri urahoera jiaro ciaku nigetha Ngai akona auge uthingu waku ni ndautambura yes amen that you have sacrificed ngagutua righteous na towe wiki your own generation Ngai akamihonokia na generation iyo gathonire no ekauma bego iyo niyo igateithia nginya igakorwo ukona madagitari marauma tariu ni kuri you can study these there are families two families we study in the US family imwe ya produce aishi prostitutes mikora family imwe na ando amatio Ngai another family ya mundu tago Edward wale muhujia ege produce 25 doctors 26 lawyers professors bankers pastors ni seed ya mundu ucio manyita koguo reke tutige gutua atiriri ni ithuĩ enyewe turerwe tiga kwirora selfishly ugi atiriri ni ndigukira hoe uga atiriri reke ngiukire hoe nugame ta Finehasi tondu ndarugama ta intercessor ta Finehasi ri ni njui Ngai ni akuhe because he is the rewarder of they that diligently. God is not unjust. It is true. He is very just. Gaida hana mundu. God is not unjust. Ni wa kihoto. Ate uge muthenya wa muthe ni werutira ni ukuhoera bururi uyu ni ukuhoera kambuni ino gathoni ndirakwira ungirugama na uge o mundu arugame in every company uge ni ngurugama na kambuni ino ri na ni ngumihoera ri kambuni iyo yatherema ri ni ugutherema. Amen. Bururi uyu watherema ri ni tugutherema bururi uyu wagira ri ni tukwagira biashara citu ni kwagira ciana citu ni kugia na mawira economy itu ni ku expand na ndio bi stock exchange ni kwaje kuruta biashara njega biashara ni kugashira yes na kwagashira ri ni thitu Ngai ni agukoro akenetio ni ithui nake ni ithui ri gatho ciake ikifuata jiarwa na jiarwa o kinya tene na tene. By the way, yes atigutuikage many years 100 years kuma ndauma guku thiri ciana cioko ni kaugaga ciana ciana up to 100 years 1000 years ni makaugaga ni tware na mutumia wa hoyaga na mutumia ucio turite hoire bururi yes marakara tha iciri ngutiri mundu in fact ni guthukia marathukia kabisa koja fi matirateithia yes kai tutegenyita even tuge tukumuhoera nginya acenjie ngorwe no nginya tukumenyita nginya acenjie kabisa yes na it is possible maundu macio ri ti sajari twathie twamwika goro twaruta goro twekira saje twekira goro engi uguo niguo physical na kuona na maitho no ni turekodo na guku thutha na njira ya mahoya tukagarura bururi urathie kugie na bara tukaugarurania ugatuka bururi wina thayo bururi wina gikeno mabururi mage marorage mauge gi atiriri na hari hindi Kenya mwari yakwi kugwa niki mwekire tukameraga twanyitanire moko tukihoya yes amen. You understand? Nanyita wika. Unawe utari na wira turia maru. Hoya. Itana na iguru. Ira mwathani atiriri Jehova ni ndi haha. Yes. Na tundu ndathomire na nijikitura ugire njikeri. Nisaidie. Na waje gikeno, na waje kugosha. By the way, ndimuhatiririe no wicire hindi niguo ndina maundu mega ndugarugaga Ngai na ngagosha ngamwambararia araika magoka makanjikira strength makanjikira ngaigua ndina gikeno ona githina kiria nyuma nakio gigathira yes mitambo ya Kameme undu Finehasi ekire ni mwega ni undu mwega wa gutururirikana go nginya tene na tene na mitambo ya Kameme ke kamwingi ndenda kidogo tu Minister Alice jitikiria tigaritie dakika 10 peke yake shehadithi na shara. Wacha niseme asante kwanza ugututua shesheri hotani asante Kameme kayo kamwingi ngoro citu niyegetio ni wendo waku. Tucoke turirikanie ubaya wa dhambi. Gift Melody. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Zidi kunionyesha ubaya wa dhambi, najua
ndizo zilizokuwa. Nigeukapo wanapokuzitenda dhambi, ebu nirudie kwa fimbo yako. Ebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Piga tu makofi, piga tu makofi, piga tu makofi, piga tu makofi. Sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Piga tu, ebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Piga tu makofi, piga tu makofi, piga tu makofi, piga tu makofi, piga tu makofi. Etago gift melody. Amen. Ubaya wa dhambi na Minister Mary Kihara ni yako geithia. Okay. Arathimitwo muno muno na wengine wengi. Amen, amen. Ndagika mugonja cihadethi na Shara rucini muthikiriria. Yeah. Ni utukinikiriria Minister Yes. Alice. Yes. Ngugaga atiriri. Ouria ona Joseph. Kiugo kiage kiugaga atiriri. Joseph aikirio medaga kumuraga. Ari nyina ria monire ena gift. Medaga kumuraga. Yes. Handu wa kumuraga ri Juda akiuga atiriri tiga ikumuraga reke ituke atia reke tumuikie rima ni akugurwo ni andu angi auka akigurwo ni a Misri makimutwara kwa Potifa niguo athi kwa Potifa akigia na mathina Potifa akiuga ni arenda mutumia wa Potifa utari nginya ritu ndari gutire ita Joseph na turiwe no mutumia ucio retagwo agicoka agikio thiini Ngai ari onake njera-ini agicoka akirutwo njera-ini maundu maria mothe Joseph agereire no igwa ari Egypt muico mutheri gathonire ungicira uhoro wa Joseph ri muico mutheri andu ario anyina ri macokire guthie Misiri gucaria irio kwi Joseph na niguo mekire by the way etirio cia matwarire ku ni ngaragu etingaragu ya matwarire ku muno Indi ciothe ũngĩkarũgama na Ngai rĩ andũ marĩũkaga kũrĩ we nĩ ũndũ wa ng'aragu marĩũkaga kũrĩ we nĩ ũndũ wa solution onawe mũthinĩkanie kwanyu mũciĩ rĩ kana ũgekwo maũndũ kana nginya kambuni-inĩ rĩ kana ũgekwo maũndũ ma ruo rĩ tũkerĩhĩrie na ndũkarumane na ndũgeke mũndũ ũru na ndũgatinde ũrakarĩte tũthiĩ kwĩ Ngai kũrĩra mwĩre atĩrĩrĩ Jehova aya magoka kũnjarĩ magĩte irio yes magite gia kuria yes moka kunjetha kire gia tumire magathie gucaria Joseph ringaragu ya matwarire ngaragu yes koguo ri gukira gwaku kunegena ri kana gutetia Ngai ri kana kunegena ri gutirateithia turia maruurie Ngai atiriri mwathani tugwika atia ihinda riri tundu ni kuri andu gathoni mariuka gutucaria ni undu wa irio magite gia kuria yes ni undu wa irio na mundu mwe no anyitirire rurire rugima Joseph ahonokirie the whole of Israelites yes
tondu githe matiumire kana ni undu wa ngaragu magithie Misri magitura ku miaka 400 yes ni undu wake tondu kuru Joseph dathiete kuo ri matingiathire mundu mwe no anyitirire bururi Elijah anyitirire bururi ati miaka ire yothe Elijah ari kuo gutiari bara Elisha kinyitirira bururi gutiari na bara in fact bara yokire Elisha akua Elijah na Elisha ria mare prophets gutiari na bara we are the prophets bururi uyu where are the Phinehas aria makurugama na bururi uyu meko aria makurugama na bururi uyu nigetha onao maga Ngai akamarora na mahenge heo amere atiriri ni undu ugu mwekire ri mukirugama bururi-ini nigetha bururi ndukagwe ri ugu mwekire ri ni ngurathima micie yanyu ni ngurathima ciana cianyu gutire mwana wanyu ukanyua dawa gutire mwana wanyu ukona thina tondu ni warugamire ukihoera bururi ukinyitirira 50 million people ureciria ni undu muhuthu kuri Ngai kunyitirira 50 million people ucio ti undu muhuthu koguo tigai kuona tari ithako riria andu marauga ukirai tuhoe tondu wanyitirira bururi Ngai niendete ciana ciake Ngai niendete andu ake na riria wamanyitirira nionaga u ni muthingu no tondu ni muthingu ngumuteithia nginya ciana ciake ndakaga ukona were ona kuri na nduma wori utheri-ini andu makiaga mawira wewe na wira andu makiaga indo wewe nacio tondu we Ngai ni akwendete ni ura wikite Phinehas is an example Psalms 106 verse 30 he's an example yes na reke ngwire ogwo mundu umwe angirugamirira bururi no ogwo mundu umwe nake angiroga bururi one person Acts chapter 9 athogothanie maundu mothe mathogothanie yes Acts chapter Acts chapter 8 okay verse 9 na rere itura-ini riu ni kwari mundu wetagwo Simon watuire araguraga ndaririkana yes I remember akamakagia andu muno kuu Samaria agituaga mundu munene muno na ari murogi koguo ri ona itura no rirogwo ni mundu umwe yes mundu umwe no anyitirire bururi mundu umwe no aroge bururi mundu umwe no agagie bururi mugima 50 million people magatura magagite yes tutikwenda ucio wa kuroga nituna tutikwenda wa kuroga tikabatugiukire yes tikabatugiukire yes and every Tuesday gatho ni turacemania na tutire na agenda ingi ni mahoya ma bururi yes kuhoera tu bururi rekei tuhoere bururi rekei tuhoere bururi witu yes na twahoera bururi Isaiah chapter 1 verse 18 yukaga atiriri if you're diligent and obedient ne ukaria kindu kiega kuma bururi-ini ucio yes wow Isaiah chapter 1 verse 18 yes if you're diligent if you will eat if you're willing no ginya adu makoro mare willing kuhoya and diligent which is consistency you will eat the good of the land the good of the land bururi uyu ri ifukuri yake ndiuka gatiriri gathoni bururi wakirwo nigethe profit andu aria mekuo na andu aria mekuo ma profit bururi you and I we are profitable to this country tondu nturahunjia kiugo kia Ngai koguo bururi no ginya utuke profit hari ithui yes no ginya turathi bururi no ginya utunengere kiria no ginya rute gold ire iguko thi ni itu na gathoni lazima itoke hatuwezi kuiprofit na niturahoera na wage gutunengera reke ngwire bururi wetagwo motherland tiguo tondu mother ri ina womb na womb iyo ina kindu tutihoere womb ekunuke nigetha itunengere niguo itunengere yes tigakorwo ri womb itari na kindu tuhoera womb ya bururi ugathonire nie nawe ni tuku benefit you understand yes I do it's called mother itagwo fatherland tiguo itagwo motherland Kenya my motherland ni kuga atiriri ina womb ina nyungu yo ciari koguo gwi kindu ingiruta itunengere no tungia kuhoera ri no ikiate no ithate na tutikwende thate itiguo ungirora wone ni kurathata ko kaba tuhoere bururi nigetha ndigikiate tugathate irute kiria kithiini itunengere ari ithui tugucokeria ngatho Jehova muthenya wa umuthi Jehova tuguthi na mbere na kuhoera bururi witu mwathani na riria andu mwathani turanyitana hamwe Ngai ni ukenagio ni ithui the intercessors mokira mwathani ni urakenio ni ithui no karathima njiarwa cia ciana citu up to 1000 generation Jehova reke andu mokire let the spirit of prayer
come upon your people. Let the spirit of intercession come upon your people. Let the mwathani hari andu mainamite mwathani, make it a strength. Give them the strength that you gave David, the strength that you gave Gideon, the strength that you gave Jeremiah, the strength that you gave the prophets, my father. Magituika andu a bara, andu marari ahinyiririku. Daudi areririe andu mwathani, andu mari na mathire, andu mari na kieha, andu mari discouraged. They were in debt, they were discouraged, they were depressed. No Daudi amanyita moko mwathani re, magiukira magituika anene magituika boto ya ita ya Israeli. Na andu acio mwathani re ni andu mari hakuye gukua. No Daudi akimanyita mwathani na akimatua andu anene. Mwathani reke andu aria maratuthikire muthenya wa muthi matuike andu a bara, matuike andu a kuhoya, matuike andu a gutana na iguru. Thini wa ritoria Jesu twahona twetikia. Amen. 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 Dinashana ni kinyire. Amen. Yes. Na banaru. Na beo gathi uko nayo sasa. Wapa rathimo ni Jehova. Na Dani ni okanigetha Thome News. Yes. Na umuthi gwina team A na team B, and call team A, I mean studio A na studio B. Is it okay? Oh my goodness. And call no gukoro studio A na Gatonyo wa Bogo Men. Ni upande wa Roiro Shiko Mero iro. Okay, thank you. Okay, I can't find the number right now. I don't know why. What is tumagare tuerere jabeno. Yes. Nigamiuga rucio nigamihena rucio. Yeah, please hena rucio. Muthikiriria thengio muno ugie na muthenya mwega urime kuria kuroimia. Reke tucemanie rucio panapo majaliwa na gutia moko-ini ma Dan Wainaina na nigetha Thome News. Ari we Dan guku ri no kwisawa. Reke undu ukiurikite. Na Stacy, asante sana. Mungu akubariki Shiko. Na Shiko no mwaka udu tekumenya na gugwita Shiko. Shirekeri kwihanda na ndagika igiri mitambo ya Kameme Kayuka Mugeni. Njitago Gathoni waku ni have a good day and a good morning. Yes, na Minister Alice atanawe baraka kwako. Tuonane next Thursday majaliwa. Kiugo itogorete tafarira thina mbere ku like, ku comment na gushare. Na tuthina mbere kwira Shiko ni thank you. Kuna kitu na ngoja hapa. Okay. Nigetha nyonanie guku ni gwa Kameme ni kinyire thinacara na ndagika igiri. Njukiririe gite giki tondu ndirona jabeno ithutha wakwa nigetha athome mohoro. Kwa heri msikilizaji.